Yes, gwĩtagwo Gĩaka Ibei gũkũ mwena wa Mathira, mwena wa Nyĩrĩ, tũkĩenderea kwaria maingĩ megiĩ Purple Tea. Arĩa othe matũrĩtie mecirĩtie Purple Tea yumaga ona kũrĩa Kericho, rĩu gũkũ nĩ mwahota kũmenya Mathira gwĩ kĩndũ kĩega kĩngĩ kĩngiuma gũkũ otigania na gĩthomo, gwĩ kĩndũ gĩtagwo Purple Tea. No kĩũria kĩrĩa kĩnene na ngeyũria horera nĩ atĩrĩrĩ, thirikari na inyuĩ, thirikari nĩwe ĩno nawe nĩwe ũyũ, we gũthiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, macani maya rĩ ingĩendia mabũrũri ma nanja, ingĩetha mũndũ ũkũgũra mabũrũri ma nanja, hihi nĩ mũgeretie kuona gũikara thĩ na thirikari mwaranĩrie, ũmũmere atĩrĩrĩ, ĩhĩ twetherei arĩa mũtũmĩte mabũrũri maya ĩ, mũmere nĩ tũrarĩma macani mwena ũyũ wa Nyĩrĩ Mathira. Nĩ thiĩte mĩcemanio mĩingĩ mũno ti directorate. Yes. Kũu tũgĩkora atĩrĩrĩ, gũtirĩ factory ĩrĩ, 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 ĩrĩ tayarĩ, ĩrĩ ready kũgũra majani marĩkũ? Maya. Nĩ ngũririkana rĩmwe tũrĩ mũcemanio rĩ, officer ũmwe nĩ oririe atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twerwo big four rĩ, na kana nĩ gaciarwo kau getagwo manufacturing rĩ, who is going, nũ ũkũmenyerera kana gaka getagwo manufacturing thĩinĩ wa chai? Nĩ ngũririkana ngĩikia guoko igũrũ, nĩ tũkũmenyerera mwana ũcio. Rĩu kũu nĩkuo ndamenyeire atĩ nĩ ithuĩ tũkwĩyethera kĩ? Thoko. Thoko. Ĩĩ. Na, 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 na tũtikĩgũagũĩte no tũrathiĩ na mbere na gwetha thoko, no ũrĩa tũngĩũria thirikari nĩ atĩ ĩingaingĩrĩre majani gũtwethera o thoko tu, tondũ kũrĩa kũngĩ nĩ tũkiumĩte. The product ĩrĩ on the table nĩ ĩhĩtũkĩte Kenya Bureau of Standards, rĩu no thoko tũrĩ hau. Ndingiuga thirikari ndĩreka ũndũ, tondũ nĩ njĩrĩga kũgenerwo haha nĩ Kenya Export Promotion Authority, na nĩyo yandeithirie kũ design packaging ĩrĩa njĩkĩrĩte macani macio. Kwoguo thirikari nĩ ndĩrona ndĩtũtiganĩirie, no ndĩrĩ ĩragĩkinya gĩkĩro kĩrĩa tũngĩenda, no rĩu ithuĩ nĩ tũkinyĩte gĩkĩro kĩrĩa tũngĩenda gũteithio biũ. Okorwo nĩ ambassador ũrĩa ũrĩ America, nĩ tũkomborerwo kanyũmba kũu ga study. Ambassador areka atĩa kũu angĩkorwo ndarendia chai ũyũ na nĩ tũrĩ naguo haha? Nĩguo na nĩwe tũtũmĩte endie bũrũri witũ. Nĩ tũkomborerwo kanyũmba kau, na tũngĩteithio no minister wa ngirigacha ũrĩa arekire KTDA aracokeria arĩmi rĩ, rĩu soko rĩ, ona gũkũ Mombasa kũrĩa kwa East Africa Trading ita rĩ, nĩ twetherwo na ithuĩ mũnanda, handũ tũngĩtwara chai ũyũ. Ithuĩ nĩ tũrona tũhinyĩtwo arĩmi anini, tondũ rĩrĩ monopoly rĩ nĩ regaregerio. Alright? Ona ithuĩ tũrekwo tũtaware kidogo, mkulima kidogo. Chai ti ta nyanya kana mboga iria mũndũ arĩmaga haha agatwara haha karatina. Chai nĩ kuingia kwa chai, why? Haha. Ona no bahati niĩ gũkinya hau nginyĩte. Kũrĩ kũndũ kũmwe gũtahutagio. Wanyita? Rĩu kwoguo haha nĩ gũthiĩ kahora. No ndĩ njũĩ thirikari ndagĩka ya mũico no ĩrĩrekereria, tondũ ringaringa mũrango naguo Ngai nĩ ekũũhingũra, no ũkahingũrwo. No rĩu niĩ tani ta mũrĩmi wa mũhami ndingĩkũhenia atĩ kũrĩ factory twendete na atĩ no ĩgũre. Gũkũ tũngĩteithio nĩ kĩndũ gĩtagwo value addition, na nĩkĩo ndoire ikinya value add chai ũyũ, nĩgetha andũ arĩa anini matuĩke attracted. Ta rĩu ndeke ngwĩre, rĩu ndĩ market level, nĩ ndarĩ kwa Equity rĩngĩ, ndĩramera rĩu niĩ ndingĩenda gakari tondũ ndirakĩhanda chai ũyũ, product ĩno njagĩte o mũgũri. Niĩ no njoe kinya mirioni 5 kũu Equity na hote kũrĩha quick work, tondũ we nĩ ũkũgũra chai ũyũ, ĩĩ, alright, ũrenda ũigana atĩa? Tani 1, nyambe ngũthondekere sample, ũtaste chai, uge nĩ mwega, wĩkĩre tiki, ngĩkwĩre rĩu okorwo nĩ ũkũgũra rĩ, hinya yakwa umaga Equity, we ũkũgũra chai nĩ ũkũ guarantee harĩa Equity atĩ nĩ ũkũgũra chai ũcio. Rĩu niĩ nani ngathondeke chai na Equity nayo tuĩke referee, atĩ niĩ ndioya mbia icio ndware kũndũ kũngĩ, ndioyaga iria ikũrĩha arĩmi. Wona ndarĩha arĩmi rĩ, chai watuĩka ready made rĩ, ũrĩa agĩra rĩ, ngarũma tũngĩ. Na hihi ũtaro waku wa mũthia kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ona ningĩ kũrĩ andũ arĩa othe marakwĩrorera makĩenda kũrĩma macani, ona kana makĩrĩma indo iria ingĩ marakĩrĩma thĩinĩ wa mĩgũnda yao? Majani maya niĩ ndahandire 1971 ndĩ mũndũ mũnyinyi mũno, na majani nĩmo mahotithĩtie andũ. Gũthomithia ciana andũ matigakũre majani na ndĩmeraga ũguo. Na tondũ rĩu thirikari nĩ yugĩte value addition rĩ, twĩkĩre value rĩ, na nĩ tũreka guo rĩ, nĩ ĩrakinyire ikinya rĩngĩ ĩroiga rĩu gũrai macini cia gũtua majani rĩ. Koguo makinya macio merĩ, value addition na gwĩtĩkĩra macini irute wĩra itue majani, majani no nĩ marĩ mbeca. Nĩguo. Ĩĩ. Na hihi packaging ũpackagĩte atĩa? Packaging rĩ, mũgũri o kĩrĩa angĩtwĩra kĩrĩa ũrĩa kwenda gũpackagĩrwo majani noguo tũngĩ package. O ta KTD ũrĩa ĩtagio majani ĩga pack, ona ithuĩ tũrĩ o level ĩyo, tondũ packaging ĩkũdictatwo kana ĩgwathwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrenda majani. Ndadi, tũhe namba ciaku cia thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 988 975. Ndũkĩre mũtongoria wa bũrũri kaũndũ kagĩkũigue onake tondũ nĩ akĩroragĩra tabarĩra. Mũtongoria wa bũrũri David Habo, no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa akwaria akoiga Big Four rĩ, nĩ tũiguaga tũrĩ o gũkũ tũrĩ. Augire Big Four: manufacturing, food, housing. Niĩ ngĩoya manufacturing. Niĩ ndĩ manufacturing-inĩ, niĩ nĩ njetherwo o thoko tu na athane ona ndakũrindi gũka haha akũrindi gwathana, andũ acio nĩ metherwo thoko. Mũthenya ũyũ ũngĩ tũkorwo tũrĩ nayo. Tũngĩgĩa nayo itũra rĩrĩ, mũngĩkoka mũkona gakari harĩa, mũkona kangĩ hau na andũ manorete. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ, rĩu nĩ ũcio nĩguo mũgambo wa mũrĩmi. Angĩkorwo harĩ mũgambo ũngĩ mũkorwo mũgĩeterera, nĩguo ũcio. Ũcio nĩ mũgambo wa kuma mũrĩmi na Horera arauga ũndũ mũhũthũ mũno, atĩ angĩhota gwetherwo thoko, ndeto ĩyo no ĩkorwo ĩ njega mũno makĩria, nĩ tondũ we ũcio nĩguo kana nĩ ũcio nĩguo woni ũrĩa ũngĩhota gũteithia mũrĩmi wake wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ na niĩ ndikuongerera ũndũ ũngĩ, ndĩrenda kwĩra Horera kĩroto gĩake nĩ gĩakinyanĩra, nĩ tondũ we ũrerorera nĩ njũĩ ndeto nĩ ũkinyĩra arĩa magĩrĩire. Na Horera, rũciũ rwaku rũtigakorwo rũhana ũguo. Thank you. Ĩra ngoro yaku ihorere. Nĩ gũtuĩke guo. Nĩguo. Nĩ gũtuĩke. Kegĩkũmbũrĩ gĩkĩ. Ĩ. Asante sana na wĩra ũcio wanyu mũraruta wenderee. Nĩ kwega mũno. Rĩu reke nginyie kĩoguo ĩ, nginyũkie merĩ matatũ tũcemanie na director wa njĩra ĩtagwo Ann Wanjirũ. Ann Wanjirũ, nake atũtarĩrie kĩganda ũrĩa gĩgĩkoragwo. Ĩ, nĩ Na nĩ akũmũtarĩria. Ndakena mũno. Thank you, ona nĩ Na ndamũkena. Ona gĩthomo kĩu warĩkia gũtũthomithia. Ngai amũteithie Amen. Na mũhote.